Mathaa 24 thutha wa commission ya IEBC na rũhonge rwa borithi kũrekereria ndũmĩrĩri ciĩgiĩ andũ atatũ a kambuni ya Smartmatic International BV arĩa maranyitĩirwo kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta marĩ na indo cia gĩthurano cietereirwo nĩ IEBC. Wabici ya DCI nĩ ĩrekereirie ndũmĩrĩri yayo ĩkiuga IEBC nĩ ĩrahĩngĩca mũingĩ nĩ kuga atatũ acio maranyitirwo nĩ maobitha a ũtuĩria wa ũtoi. DCI ĩroiga ndĩkoragwo na ceceni ya maũndũ makoniĩ ũtoi kana obitha a rũhonge rũu kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta. DCI ĩkĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno nayo IEBC kũgerera mũikarĩri gĩtĩ wayo Wafula Chebukati nĩ andĩkĩte ndũmĩrĩri ĩngĩ ya kũregana na ndũmĩrĩri ya borithi kũrĩ mũingĩ atĩ maranyitĩte mũndũ ũmwe akĩhinyĩrĩria andũ acio angĩ erĩ maranyitirwo makĩgeria kwarĩrĩria mũruna wao. Ningĩ IEBC yugĩte indo iria iranyitirwo itirĩ irarekererio kuma moko-inĩ ma borithi iria nĩ indo ta thimũ, laptops na mĩtambo ĩngĩ ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkanahũthĩka hĩndĩ ya gĩthurano. Walipatwa airport. Ukweli ni kwamba hawa si staff wetu. Ile kampani ambayo inaleta teknolojia, imeleta teknolojia ya election, au ni wafanyikazi wao. Ningĩ IEBC yongereire atĩ maratathi marĩa maranyitirwo na andũ acio matirĩ mararekererio kuma moko-inĩ ma borithi. Ongĩ yugĩte atĩ atatũ acio mararekereirio kũgerera mĩkana atĩ no nginyagia magacoka kũrĩ maobitha acio tarĩki 26 mweri ũyũ. Wawili wamekuwa hapa wakifanya kazi for the last 3 months. Huyo mmoja alikuwa anakuja na hizo vimbadiko. Vimbadiko inaitwa ni sticker. The said stickers were not declared as per the law when they were impounded at the airport. Secondly, the stickers were not accompanied by the IEBC officials as per routine procedures. Hamwe na ũguo, IEBC ĩroiga atĩ atatũ acio nĩ maratindĩkĩrĩirio nĩ maobitha a borithi kũhingũra mĩtambo ĩyo ĩrĩa ĩna ndũmĩrĩri cia gĩthurano na mabũrũri mangĩ, ndũmĩrĩri iria itabatiĩ kũhithũrio kũrĩ mũingĩ. Rĩu IEBC ĩrenda indo icio kũrekererio na ihenya ta ũrĩa kwahoteka, ikiuga nĩcio ĩretereire nĩguo gũtwarithia na mbere meharĩrĩria mayo ma gĩthurano. Kambuni ya Smartmatic International BV nĩ ya bũrũri wa Venezuela na nĩyo ĩhetwo kandarathi ya kũrehe mĩtambo na indo ingĩ iria ikahũthĩka hĩndĩ ya gĩthurano. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.